Oh yes. Ni roboro itagwo virus ya waga. Ni turaga na virus ya kwa iria ngoro. Uragia andu kana ndateithikire. Kamuru kau ka itore thina. Gateithikire. Ni gokongerire. Ni getirire. I'm telling you. Yes. Virugia Misri, I'm no longer there. Ndina virus ya waga. Seria virus ya kwa ya waga. Iria wina cio ni ngoro muno. Aha. Agithia mundu witagwo Tito wa Chega Marigiti. Oh yes. Ega ni mwajikira hinya cause most of my dreams ni aria mathiagire nginya ngeuria kario ni magiceragira. Should be happy. You just talk to them and tell them you need a change of career. No mere makwe makwire gucoka guikare atia. Acoka akanjira ati aroiga ungimira wira-ini ukore gwaku gutari kuruge sapa wita muthuri mwena mucii ubatie gwika atia gwaroria ani ndi mucokeire mwire kiuria ta kiu mundu ethaga JJ uria JJ Uthi undu gituke guteithia wita muthuri mwega gwika atia uria JJ ndacoka ndaigua mundu gwitwo Julius Malema all the way from South Africa imete na gwoka ku criticize president na ngano uramwitite riu gakiro koria atiriri Kwe andu by the way utariwa ati njukite gwaku ndoka gwaku gwaku ni kwendera gu criticize wenja gwakwa ndeja hau nja uikareire gate hau atiriri na ndio kwanja ndanywa ngirathi igiri cia waini na ni ngurite ngahuna ngunyitite ugeni wi murata wakwa wi mugeni wakwa ucoka ukambia kunjira hau ati Ngai andu acio we uceraga nao we ti andu wega we athiriri mundu ucio nake ndatwagai etagwo Julius Malema wakuma kuria South Africa ucio by the way ndoi uria tundiraga na andu take guku eguthia na taritari imwe ta miguna ndari activist atiriri ni athie kwa waka activatera kou Tigongo atiriri andu aguo gwe nginya onake tiarehe buthi ucio wa kuria kwa South Africa guku ambia gutwira ati maundu maria president irathire hindi ya campaign ati timu areka ati ona ni maraigeire ati mugeka ati muragani King Charles no wonete King Charles na mucinga akiuragana mundu ucio by the way ni mundu taiguo mundu ucio atiriri kai bururiu kai kinde kiathire ku tondu abate kwa deportetwo mundu ucio na by the way ndekwo gukorwo news icio githie na guko iria igirathi ni atiriri ati mu activist mu South Africa kuingirio ndege atari na taritari imwe agicokio kwao nema no tuko tutakiriaga ona gwakwa no uko gutari kwega muno no ndingi kunyita ugeni gwakwa uke ku criticize gwakwa tega mutumia wangu nayo akinjiria atia mutu no ariaga kindu ciana ni gukwira kuongerera mutumia hana uguo atiriri gu criticize gwakwa ndi gwaku na ni kunyitete ugeni hapana aiko tuingataga rebi mundu ukite gwaku agacerana na mbere tiko criticize no tuika zumbua amberia kwaria muno riu kwanja riu arariria mbere ya andu tia gwite ati hau agwite riu ni tondu tugikorwo ati ni utwitite tuma na kaburi ngacoka ngaheo kanya njarie ngakiuga riu ndi mundu mukenu muno no nie maundu maria kata twaritie nake atanahikania timu areka ni mundu ucokete kumba no uguo ovyo kumbana ndikeretie kumwariria na igwathuri maiyuire hau andu aitura na ciana na atumia ati criticize kata muthirire ucio waku ambia ti mwega no uragucirie nyumba haha uguo guo uragucirie ndunagucia ego ngiragucirie ta gwakwa anona generator ira ni bure ira ni umbuthi uria wakwendeirie ni njitha ici athekaga agetururira ngire umbuthi ndukawona generator gwakwa ya three-phase ugurete yo alafu na ni gwakwa uguthie wage we uthie wage athara no na muiretu waku by the ndari na mitugo miega uria ndana ri ndari na mitugo miega ndakurite wega mwena umwe ni muinamu
ona angĩkorwo itarĩ mwega atĩ ndũngĩũka kũrikirĩtĩcaicĩra gwakwa thiĩ na kũu waragia ũru wa gwakwa wĩ kwaku ũcio araiga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa rũteranĩire hĩndĩ ya kampeni tarĩ na kura we ndarekeithio tukure ujeuri yetu ndike aratũria ithuĩ nĩ ma no tũkorwo tũtarĩ andũ wega no ageni nĩ matigane na ithuĩ marĩeranĩire he handũ oigĩte atĩ King Charles yoka ndakarĩrwo mũgeka ndireke ngwĩre korwo ni president reke ngwĩre ũngĩatha Kindiki ũmũthĩ ndakarare gũkũ angĩkĩrara atĩa achatĩrwo flight ndangĩchatĩrwo flight aikio marori maya maikũrũkaga kwao South Africa mawaria aikio kĩmwe chatĩrwo flight ya nako arachathirwo flight ya nako o mũndũ arĩkiuma gũkũ rĩa imaga goka gũkũ kwaria ũrĩa ekwenda ndĩreciĩra atĩ angĩkwaugirwo angĩgwathire na mbere angĩkĩ no menye kwanja muthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene uma wa state of the nation address ya president tĩrĩ kĩndĩ kĩhau ndaneka wega o ũrĩa tũingataga andũ nĩguo mũndũ ũcio gũkũrĩa mũingate na arĩa maragia kaĩ ũrĩa athire kũ mũndũ warĩ kĩrĩa etagwo atĩa gwatuĩkaga MP etagwo atĩa MP wana gũkũ wa Sindikicu no we Sindikicu kana nĩ nako etagwo ũyũ kĩrĩa ũyũ watuĩkaga atĩ nĩ arĩ makanga. There was that MP from that place. Oh, Sudi. Oscar ndiroria Oscar Kayeku. Na senator wĩtagwo Seragai. Amaigaga atĩ maigaga mangĩona Ruto agĩitwo ona onokoneana mangĩneana ngingo ciao na onokona kĩndũ marĩte maikĩtie kanua rĩu matingĩhota kwaria magũkorwo mũndũ wao kĩrĩ mũndũ wao ũraũrũ ona Moses Kuria magwo kwaria yes na mũndũ ũyũ wĩtagwo ũrĩa mwana wa Mau Mau ũyũ DP ũcio ũngĩ mwana ũngĩ wa Mau Mau wa Murang'a wĩtagwo Ndindi ya African and African is a business. Yes, we cannot allow every Tom, Dick and Harry come here and talk the way they want against our president. Yes, no bad manners. No gũtwĩra atĩ haha atĩ tũrarehete kira kaĩ president we atengĩte mathabu make akona mũndũ ũcio ti kira. Who are you? Mũndũ ũcio reke ngwĩre Koni reke ngwĩre nona ciugo cia mũico icio ngũgwetaga angĩciugire Iciri akiuga ũhoro wa gwĩkĩrwo mũgaka mũtune angĩciugire Iciri agĩkĩrwo rori aharũke na rori angĩgathiĩ arĩrie kwao aige na tũmũndũ tũu twa Kenya ti twega andũ anginya kũnichatĩra flight manjikirie kĩrori-inĩ kĩarĩ na mataĩri manjikirie nĩguo kũmenya twĩna sovereignty ithuĩ bũrũri wĩbũngĩtie na tũngĩona angĩkorwo nĩ tũronire mũndũ ũcio sawa-rĩ oke na tũmwarĩre mũgeka nginya akĩona nyamũ cia gĩthaka-rĩ na tũkĩmũtwara tũcuco tũmatũra tuitũ tũgĩcoka tũkĩmũtwara nginya Mambatha. What's the big deal? Na gũtirĩ mũkenya no mũrĩ ũrarũgama kũnegena nĩ ũhoro wake ona kana mũndũ akarũgama akagena mũndũ ũcio president warehe nĩwe warathire mũthuri wakwa no ũrĩ ũraigua ũrũgamĩte ũcoke ũtwĩre atĩ mũndũ ũcio nĩ kira atĩ na president witũ ti mwega. No, we cannot act like we don't have a government. Yes tũtingĩkĩmũthitangĩra gũkũ no rĩ wega nĩ kũmumagaria acokio kwao aumagario nĩgetha onio Kenya-rĩ we don't talk ill of our leaders. Okay, we talk but we don't allow outsiders to talk ill of our leaders. twĩna mami no twarie ũhoro wa baba tũcuke baba ũrĩa arĩ mũru no angĩkorwo wĩ wanja wa bamĩrĩ-rĩ ũtumie kanua ũkire ithuĩ tũrarie ũhoro wa baba itũ we ndũmũ we no gũ-contribute ndithi ndaigua ũguo etagwo Julius Malema nĩguo kũmenya atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ-rĩ we cannot allow o mũndũ kũrĩa auma akauga ũrĩa gegatĩa atĩ ũru wa atongoria aitũ kana ũru wa bũrũri witũ wauma na kũu nja ekumĩte kũ ngwĩci aratetwo no president aranyitĩtwo ũgeni nĩ president ũcio matinamenya ona ngwĩci arutwo nĩ kũmũigua mũiguire ndũĩ ũcio nĩ wa ũrĩa nĩ marutaga wĩra ũcio aitumbĩ foreign na ngaru ya junior no mena hero ũcio wa gwĩta ageni wetire mũndũ ũtagĩrĩire mwana wa mũthĩni ũgũgĩta mũndũ ũtagĩrĩire
Oga kwaria ill about our president, our symbol of unity. Araiga ati maundu maria ati maingi Ruto eranĩire ri ati ndahingitie ngarigwo ati South Africa karwe weragirwo ningi arenda maingi guku Kenya gwikitaithikana ndathie kwao naiguo matukuranaga mbunge ciao mundu ucio angirara guku nä tå kå menya Dennis Tumbi ndarä wä ra arutaga thä inä wa thirikari ä no ndandibaicaga ndarä wä ra akoragwo akä ruta thä inä wa thirikari ä yo må ndå å cio angä rara gå kå mena ngarå ia akimana njokora niä twä na mami tå gä cuka baba nawe å kambä rie gå ikia tå mä ario hau wagå kå tå kå nyitana na tå kå hå re we na tå thiä na mbere na kwaria å ru wa baba å tarä ho å tarä ho na naigua akiugä rä rio ndamenya andå arä a maramugä rä ria ndinamenya wega biå nä acio na kwaragä ria kå no ä ona ndä ndiramenya kå rä a kwaragä ria one kanyamå kau karathiä rå ka gå kå ndä rakona gagäthiä rå ka ekoragia agakä gomano-inä agakä rä kå agakä andå angarä kå ndinanyita ega å rä a njogu athomaa no kä rä a gäagirio na nyite ri nä tondå nä nguiguä te å gä tema no igua nä nguiguä te å gä tema rä u ona ndinanyita ega koragia kä gomano-inä kä rä kå tondå nä nyuma na mathirä thä inä waku ndeto icio ndå raigua cithiä na mbere ihana å guo å tå kore haha twä na må kå rå wakwa tå raria å horo wa må the atä å rä a mami nä å rä haga må the nä atå tiganä irie we nawe wä hau å goka na ndå rä witå å kambä ria kuga atä må the wanyu nä kå mba nombania nä kä o tamå teithagia atä rä rä nä ndeto irä kå rä u icio warehewe atä twaguo gå guota tåcoka tå thiä na mbere kuga må the ndatå teithagia mami nä tå rä agä ra twambä te gå guota må ndå å cio angä rara gå kå githĩ kĩona nĩ ambe arũgama maũndũ ma mohoro wa ihiko na kĩambe atigane namo macio aiguo kwamba kũrũgamia ambe auge rĩu maũndũ macio marũgamio nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio gwĩtwo Malema na acoke anĩrĩre erethe iria ingĩ cia nanja na andũ arĩa angĩ maroka gũkũ bũrũri-inĩ mamere no ũke wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe gũkũ Kenya kĩrĩa ũtangĩka nĩ kuga atĩ president we maũndũ eranĩire hĩndĩ ya campaign ũgũtwĩra kaweragĩrwo wĩ Uganda ta twambia we ni nani katika inchi no renda mahinge nä getha wä kie å gå teithä atä a we arenda kuondia ciana citå atä a atä må ndå no ime kå rä auma goka waku må ciä akaria å ru wa thoguo o må ndå kå rä auma kana å ru waku kana å ru waku ta rä u mbå thä niuciteguo kuonwo na ciana aca tigathome å ndå ta å cio icio ti vario njega cia bamĩrĩ ithikone atä må ndå no aime na nja oke aria å rä a kwenda gå kå irake mundu ucio etagwo Julius Malema munene wa ndatigitare munene wa opposition kura South Africa akeguo gukorwo akimenya atiriri guku akinya guku ri maundu ta macio guku kwaria kwao niga maundu matari mega ti mega mundu ucio maundu macio iga no kwa kwaragiria ri kwao tutingire na thina tukigire na thina uriku nake no riu nona ndi guku okirio haha nja ucio nä må ndå rauka hagu akamwä ra ne må rango-inä haku akamwä ra mwä re baba wanyu ume nja må hå re wa Mwangi må tumia agetä ka ĩraitha wa Mwangi ime handi nyambe ndä må tamå re oro rä u ndä haha nja na indo nginya ciana nä iraigua uma na banga å må temenge enja haku uma na banga å må tamangä nä getha må thenya å ngä ndakana rå gamä mä tekere mä tugo mä ega ä yo atä na kå u bara athiä akanumä re na kå u bara ĩraitha wa Mwangi aume haha nja nyambe ndä må tandä ke nyambe ndä må hå re thiä kwä må thirå kamwä ra må thirå waku itha wa Mwangi nä å retwo nä njocio hau nja kå hå re